na nino njuge clearly Kamaru nita atigire anegere utongoria wa uini wa Ogikuyu kuri John de Matthew na John de Matthew ithuĩ turi rurire na turi andu a Murang'a ithuĩ tutimuonaga ta muini peke yake. John tumuonaga ta murathi. John ni mutari na ni murathi. Ugithikiria nyimbo cia John ni ukubatara kuruthikiriria wega kahora nigetha umenye uria aroiga na gutiri rwimbo arainaga atari uria arenda kwira rurire na ithuĩ no tuge ithuĩ twate munabii wa kiriu uria turateire John Joseph Kamaru na John de Matthew nino njuge wega arakoretwo oya mukwanju wa Kamaru piu tondu hindi ya twarikirie kumagaria murata witu ti Kamaru niguo aini macokaniriire makiurania aini aitu marikunguyagirwo mageka maundu manene magacoka magathioro uguo makariganira na makiuga nimekwenda gucokanira ta aini mathondeke sako nigetha aini acio ona meteithie mateithie family ciao na makiria ria memoyo na John uhoro ucio ni aunyitire muno na kiu nikio kiari kihumo kia sako iria yathondekirwo kahinda gatakinyite kinya ka mwaka umwe itagwo tamko sako na sako yo John de Matthew niwe urari chairman na nigoro ri patron wao na kwa kahinda kanini muno John niratigire hada mbegu ya bata muno ya oini thiini wa Kenya tondu sako yo ndininite mieri mugwanja no sako ru hariri umuthi ina mugunda keno ithuĩ twĩ thirikari ya county turamacorera nyumba tutekumarihia tukihuthira acori ya thirikari na turamehereria marihi mothe mangiriha tondu ti nyumba ya mundu ni nyumba ya aini na ya kuhigitio aini. John atanathie riu ni hindi marambagia gwa kanyumba iyo ni muthingi urenjagwo koguo ithuĩ no tuge John atiga muthingi murumu utagathira wa muini wa ruriri rwitu na ti horo wa muini wa Murang'a tondu sako yo inyitithanitie aini othe na ni muini wothe nginya wa ona wa ndurire icingi angira kuingira ni ingiraga koguo no tuge John ona athie to ni athie ithuĩ hario kindu kiria tutigira wa mbere miario yake mingi muno turi muririkanaga nayo na ati ona tungimithikiriria no twicokere na makiria haria ini atiga handa mbegu na ya sako na no njurie aini othe kiria tungihota kuririkana John nakio ni kunyitana muno sako-ini iyo tondu sako yo twarikanire muno ti ya gukombithia ni ya kuiga muthitho wa rucio wa aini nyumba igako muini akagia shares na no njurie aini othe tondu John yathia niwe chairman tunyitane na ino tuike ni legacy iria turirimagira ya John na aini othe thiini wa ruriri rwitu koguo o ringi no nyende kuhoreria family kuhoreria andu a nyumba kuhoreria andu a Murang'a na kuhoreria ruriri na ndimere no nginya akorwo harai na gitumi kia John tondu kia John guka guku thi tondu maundu maria tutigeire urathi uria tutigeire tungiuthikiriria urathi wa kiuteti urathi wigie maundu megie wendo na maundu ma mikarire matura-ini ngwiciria hario kindu kiria tutigira na ngwiciria kiu nikio gatumite John aciarwo na guthie gwaka it was not in vain tondu ahanda mbegu kuri ruriri na ahanda mbegu kuri aini a Kenya. Hihi tutanarikie no nyende Gavana Mwangi wa Iria atutaria hihi ta county ya Murang'a kana hihi ta thirikari ya Murang'a tondu de Matthew agiciareirwo guku county ya Murang'a na akoretwo akiina wini wake wambirie guku county ya Murang'a kana hihi thiini wa mehaririria maya ma guthie kumagaria John hihi itemirira mugukorwo mugitema na muno makiria ri urathi ucio ndaigua wa gweta wa John de Matthew ri hihi kana no wihoe aini aria twatigwo nao tukorwo kana ni tuone kana ni tugukorwo na murathi ungi ta John ungikinya makinya ta macio ma John de Matthew. Wa mbere ni ndirona John ta muini tu ndirona John ta hihi mundu urarugamirira ruhonge rwa iheo na mbeu njithi tondu gutiri minister wakwa uigana John koguo na ikorwo na minister wa mbeu njithi na iheo na uini na maundu ma matura ndaigana John tondu John ni kiheo koguo ithuĩ tworirwo to muini tu waturira nyino njuge ni tandorirwo ni muruti wa wira wakwa tondu sako eno ithuĩ turamira mataga tukamitindika tukama support na andu aria angi na turamikaga uguo kwa niamba ya aini othe koguo ni ndirona tari murata wa njurira wa thiini muno makiria na ngona tari muruti wa wira wakwa ni wa njurira tondu I think he was technically ona akorora mabuku-ini minister wakwa wa nyimbo koguo ithuĩ twĩ thirikari ya Murang'a ni tukuoya mibango ino na hinya muno ya kumagaria John tondu turaumagaria
chairman wa sako na ithuĩ sako county ya Murang'a turutaga wĩra through SACCOs to niguo guo ndĩraumagaria chairman wa thirikari yako na mĩbango ĩyo no nyende kwĩrĩra family tũgũikara thĩ na family na thirikari nĩ ĩkuoya mũrigo ũcio wa kumikishwa nĩtaumagaria John mũrigo ũcio wĩ wothe tũnyitanĩre na arĩa angĩ koguo hatikũgĩa na hinya na hanini kũrĩ family nĩ John tũkũnyitanĩra na ini no thirikari ya Murang'a no nyende kuga nĩ ĩkuoya jukumu ya kwanza ya kumikishwa ati John ni aheo gitio yake kia mwisho uguo ngi wagoria John arari murathi ucio ngi witu arari Kamaru ni turoria murathi ucio ngi witu ri ekuma nako na tondu turathimitwo na ini ingi muno ni Ngai ithuĩ ni tuĩ ithenya riu ria John na makĩria oro worathi kwana thari munabii wa rũrĩrĩ ithuĩ ni tuĩ kuma kuri aini aria twinao ni hari o mukumira na tondu ũrathi ũheanagwo ni Ngai na atuĩke ni tawe murathi witu wa rũrĩrĩ kũhũthĩra mwena wĩgiĩ nyĩmbo. Thengiũ mũno ũcio nĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria na ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa mutigaire John Dimathio. Gavana ngucokerie ngatho muno ni undu wa gwitekera ginya guka haha kwaraniria na ithuĩ na muno makiria ni njui gavana mwiroreri wa Kameme TV gaoroni akunjite no ari mone kwaria no ni ehe hinya na tuika wa kwaria na ni undu wora tocio murari naguo na John tukumwihoya muthio na mbere na kunyitirira family yake na muno makiria ni atwirira ati thiini wa Tamko Sacco iria yakoretwo yanjiriirio na uria chairman wao kana muikariri gite wao ni John Dimathio ni erira aini aria matigo matikae kugia hihi na kumaka kana na mathangani ati hihi undu ucio wahota gutuika wa guthira ni tondu John ni arikia kuhuruka